Thank you very much, Mheshimiwa. Family, ya mtigaire, the hero, daigu horo wake munene muno, the clergy, the deputy president, kana the villager, na iduo the gaini mwega, na hede shio the, nedake na muno ni guka guku. Gokete kumagaria rigiji no ndakinya guko ndakora andu aingi njoi gituaga no kwa kihungi ndakora chairman muga muga wira wa kwa mbere ndari kia shukuru ya ndandikirwo ndandikithirio ni muga arutaga wira nyiri nikuo ndoimite ngithie ruguru ari provincial personnel officer akijira wira urio Garissa na ngithie Garissa no ndamuretire down tondu ndakorire kundu kumu muno ndarutire ciumia igiri ngicoka Nairobi ndacoka ndakora mundu gwitwo igathe kurika wira twarutire 208 kawira kare karitu na kare kega gakienda gutuba ndwarwo hegi we ni ndwe watongoragia the business community haria twagutagira wira ndacoka ndakora wakiri wakwa uria wagiririe ndwarwo hegi na ni director ni arugama director makirugama ucio tukuwete shira wa hegi nake miaka mugwanja ndu iri o guku ndindikagwo ni okampo na bensuda na andu aciothe koguo ndaigua nginyite kundu ndiramenyeka ndaikora kihungi kihungi ni amwendete muno na ni ndakena muno andu a Murang'a na ndaigua maundu maritu muno tondu inyui mwi gwetha mbeca na rimwe ri mwethaga mbeca i mukarekererio thamaki toto igwa Nairobi ni anyu Nairobi ni andu arwathia Nairobi ni andu a Murang'a no ru indo cianyu icio ci Nairobi iratungatwo ni andu angi ni wanene tondu inywe hede twerwa muthuri akoragwo counter ni muiritu wake inywe mukoragwo counter mukarekereria Nairobi igathie na andu angi hede ria mihaka yagayagwo kungitanwo andu a Murang'a matingioneka tondu mari acaria mbeca riu mugathukirio mihaka kamukunjia atuire ria maina wa wanjigi miaka yothe no riu yagairwo gitwarwo guo githie icili nigetha mutunywo gitikiu gwiciria kuri kaundu mwicokaniria ona mugicaragia mbeca ri muthuri uyu witagwo Gakuya ni wa guku kwanyu Murang'a riu aracaria gĩtĩ gĩa chairman wa UDA Nairobi na hĩtĩtwo na arĩ na andũ tondũ ndangĩona andũ a Murang'a akũmũcokanĩrĩria tũindo tũmĩrigo nĩgetha tondũ nĩwe ũrĩ na andũ rekei Nairobi ndamũthaitha o ũguo mũcokanagĩrĩria mũrangĩra indo cianyu mũ make sure Nairobi nĩ yacoka kũrĩ andũ a Murang'a tondũ Nairobi nĩ yanyu indo icio ciothe irĩ kũu imũteithie otherwise nĩ ndagĩkena muno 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 thank you very much family muthuri ũyũ